wetagwo tata mwega uyu tata tari maundu maingi aya nginya cucu no kwe gukira yuka nginya cucu tigai mwene cucu wa Ruthu no Ruthu nginya gukena nginya mikirire ya nguo no Ruthu riu mwana Ruthu uguo mukamenya ni mukuona uria tukitie cucu korutire handu kamakio kana gibeti cucu kana gibeti wa na mamu wa Ruthu haya yes hani hega hano guo hani hega hano guo cene cucu no resi mati adio Ruthu rora kinya kagota kau no ta Ruthu kana ndurarora one guo cucu ehumbite ri ukera bisa Ruthu ri arari ndoro sandiri no na nguo ira Ruthu atumithagiria cucu ihana uguo tondu no mamu ati muku iru kuonde gikira ya gikuri haya riu ane anko na cucu na cousins riu no nyende atiriri tondu no mathi makiuragia ciuria microphone ya ingiathiko haya tugeithie ni mamu wa Ruthu ukarora kamera ukuithania tu kuga uguo ukarora kamera hari uguo amen tuliega muno na nigerete muno nake gwake gwa mwaro murazima uguo murugamite na mwana uyu wakwa Ngai amurathime amen murigwega tugeithio ni cucu kecucu kiatiri ni cucu Simail dakwi amen kakwirie cucu gako mwathani agoco amen murega inyuothe tuliega nari twatitagwo Ruthi wakui ni uyu niko kakuru wakwa niko kambire kunjita cucu yes na twana twakwa niko tunjitite maitũ ngagikenera Ngai nĩ tondũ wa kũnjigaho ngĩtwo cucu na ngĩtwo maitũ nĩ kana gakwa rĩu ningĩ nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa kuona maũndũ manyu inyuothe mũkĩnyitĩrĩra mwana ũyũ nĩ tondũ wendi wake mũkinyanĩre mwana ũyũ atuire kũina arĩ o kana kanini Esther Ndwara arĩ na kĩheo kĩu na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũmũnyitĩire Ngai amũrathime na harĩa o mũndũ aruta kĩndũ Ngai acoke na kĩngĩ Ngai amũrathime asante ucio ni cucu nona arĩraga ta Ruthu na nona ũrĩa aratheka ũkaimaji cucu ũrĩa arĩ mũnini rĩ Simail yahanaga atĩa we watumaga andũ maringithie ngari ũkora cucu aratheka ũguo na nĩ mũkũrinũ we rĩ na mĩaka ĩrĩa nayo rĩ ndũtige gũthaka rĩu nĩ tondũ wa matha tũgeithie tu nĩ anko tũhinge ũhoro ũcio wa kwĩithania nĩ mũkumenya nĩ anko ũrĩkũ kwĩithania sawa muriega inyuothe tũrĩega orani cina ũru njuge nĩ tani baba wa Ruthi tukenete mũno akĩimea maumire kũraihu mũno magakinya gũkũ Ngai amũrathime mũno nĩ gũka asanti mahũre iruhĩ wega wapigia ni makofi mazuri rĩu ngwenda ũrĩa mũkire kũnyitĩrĩra Ruthu wa mam rĩu mũke guo nĩ wĩna cash sawa nĩmekĩrĩte hũrĩrai atungatĩri aitũ rũhĩ rwega rĩrĩa twapreciate atungatĩri tu twapreciate Reverend Mwangi Zakayo na atungatĩri acio angĩ othe akamũtinde makofi mazuri haya anko nĩwĩkĩrĩte okay haya anko nĩekĩra 500 uka tuhatora kutulia wapoi haya itakau anko kau mundu aheanaga ukire kwenda nake anko ciringi 5,000 Ngai arokũrathima oya kaki rĩu gaka nĩ kĩrĩa rĩu kũheana rĩu kĩrĩa kuongerera nĩ kĩrĩa kuongerera kĩrĩa ũrokuongerera kanyamũ kanini anko nĩ tũĩ mũkiumĩte kũraihu ciringi 2,000 Ngai arokũrathima na wĩkega nginya cia karamu. God bless you so much ukatata ikira mumeni nĩ mega ukatata haya tata nake nĩ agĩkĩra o kanyamũ kega no ningĩ we uka rugama tata we kwenda ũguo ikira fai
tata naona umete kore umuno na ruthu bekira mau tata niwe mami wa ruthu ni mamu wa ruthu na ni atoe ciringi 2,000 mure iwe ga mamu wa ruthu Ngai toro kora thima gutu ciari akairite kega onake ni cucu wa ruthu ni wona uri athekaga we Dorore iria mutugatiri wa ruthu niwe uyu mutugatiri wa ruthu niwe mugeithia ona cucu wa ruthu okama mwa ruthu ndenda tu ugeithie maguta maria matugatagira ruthu ona mamu wa ruthu horo ucio gaikoro cina mamu wa ruthu yes ciringi 3,000 kuma gwi cucu mure igwiri wega gagetagwo morini gakazini ka ruthu nikaheana ciringi 1,000 Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega maũndũ mũgũthiĩ kũrania mũciĩ haya ĩno nayo nĩ brother ya Ruthu wa mam nake nĩ aheana 1,000 mũrĩirwo wega ũcio nĩ aregire kwa kĩremba onake nĩ kazini ya Ruthu ciringi 1,000 mũhorerei wega ucio ndakĩhota gũkĩmwĩra ongerere na ũcio mũtikĩhũria family ĩyo rũhĩ wega ĩti family njega mathimĩre ũguo thima ũguo njiguire ũngĩona mũndũ tarathima ũguo menye na gĩthitũ njegekeirie atarenda kĩgwe thima ũguo ningĩ ndũgeciria atĩ anga kĩ gũkũ anga kĩ twĩthambire kĩroko ithuothe gũtirĩ atĩ mũndũ ĩkogwĩkĩra tũmahũa rĩngĩ marume ndenda kwamba kũrora mũnjĩtĩkĩrie nyambe ndore kana he mũgeni ũngĩ wakinya arĩa ngwĩtĩte nĩgetha thiĩ hau hangĩ tondũ ndĩrathiĩ tharo Elgon Towers makinyire bado Babicho Mechuka shop me gũkũ bado menjĩra comfort room nĩmakiuma haha reke ndore mũgeni ũngĩ haha okorwo wĩ gũkũ njĩre wĩkũ Matũ Peter wa Dallas nigetha ndeta nogo nĩ ũndũ wa ĩkorwo nĩ ũtũmirwo haya atikĩrĩrĩ na Isaac Kahũra ndakinyĩte na Miriam ndakinyĩte Mereni haya ndaigua arĩ nĩ mũkinyu haya ndenda gũthiĩ na raini ũguo biũ nĩ akinyĩte asa kũni watoshu moto ũkahaha mũnene wakwa chairman wakwa tondũ kiumo haha ũguo